Atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu makĩaria hĩndĩ ya mathiko mwena wa Gatuanyaga Thika nĩo aica ikuhĩ kũrĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩnyitane nĩguo gĩkahota kũmatha kĩndũ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkarũmĩrĩra wathani wa President Uhuru Kenyatta thutha wa gĩthurano mweri-inĩ wa kanana mwaka ũkĩte. Tũrenda kũnyitana ti kwĩrana atĩ hĩ tũgũthiĩ kĩama kĩrĩkũ, ti ũhoro wa ciama, nĩ kwaria ta rũrĩrĩ. Tushire nyumba isiragwo tuko. Otherwise kama vile Mheshimiwa Kabogo amesema, usipojipanga utapangwa. Usipojipanga hata wewe utapangwa. Wira wako no guthi na mbere kugeria kukinyira atongoria a thiini wa Kirima nigetha tuhote kwaria na thauti imwe. Gavana wa mbere wa Kiambu William Kabogo akiuga atongoria arĩa marĩ Mount Kenya ona nĩ maiganĩte gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president, no kĩndũ kĩa bata kwa ihinda rĩrĩ nĩ gĩtarũ kĩu gĩgathiĩ gĩthurano-inĩ kĩu kĩrĩ hamwe. Ndĩraigua na niĩ ndĩ na ũhoti, gũtirĩ kĩndũ Uhuru kana Raila kana Ruto mena kĩo niĩ itarĩ. Naigua haha ndĩ sawa, gĩthomo ndĩ sawa, haha ndĩ sawa. No to nginya niĩ korwo twathiĩ as a team, a new team that can take Kenya to the next level. Atongoria makiuga ona korwo gĩtarũ kĩu gĩtikarũgamia mũndũ kũhũranĩra gĩturwa kĩa president, harĩ bata kũrĩa gĩgathiĩ kĩrĩ kĩndũ kĩmwe. Twarĩkia ũguo rĩ tũgathiĩ na gũkũ kwaria na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa Kenya. Tũcire nĩguo kũngĩgoka mũgeni rĩ, tũgaikara thĩ ũrĩa twaikarire thĩ URP na TNA tũkĩgayana thirikari nuthu nuthu, na nĩkĩo nginya maminista maruto no mũthĩ me wĩra matirĩ mabutwo tondũ he mkata no rĩu mũingĩra kĩama kĩmwe mũgathĩnjagwo one by one. No niĩ nĩndĩroka na kaũndũ. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte kĩama gĩake gĩtigetĩkĩra gũtuma ndũgũ ya kĩũteti na kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩgiritanagio na mũnini wa President William Ruto, akiuga mũrũgamo wa UDA ndũrĩ na ũma. Haiwezi kuwa na uhusiano na kitu inaitwa wheelbarrow. Haiwezi. Because we are guided by principles of good leadership and transparency, fight against corruption. Tumeweka One Kenya Alliance. Na hiyo ndiyo itaunda serikali next August. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.